Thirikari kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ yanĩrĩire itanya rĩa gũteanĩria ũhũthĩri wa thitima na kwambĩrĩria gũtũmĩra solar kana thitima ĩrĩa ĩhũthagĩra hinya wa riũa nĩguo aikari gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya gũtambia maĩ matũũra-inĩ na kũgwatia kwa matawa thoko-inĩ. Gavana wa Kajiado Joseph Olelenku nĩ orĩtie honge cia motungata matiganĩte kaunti-inĩ ĩno kwambĩrĩria kũigithia mĩtambo ya kũhũthĩra hinya wa riũa nĩguo kũnyihanyihia thogora wa igũrũ wa thitima iria augĩte nĩ irahotomia ũkinyanĩria wa motungata ma bata matũũra-inĩ. Tunajaribu kutoa maneno ya Kenya Power kwa kupump maji zetu, kwa kuweka taa kwa masoko zetu. Our lighting and water pumping systems have suffered so much under the Kenya Power. As a consequence, as a county government, we are migrating to solarization. Lenku arĩtie hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa Madaraka mwena wa Kajiado ya rũgongo kiuga atĩ thengia ya thirikari kũhe kaunti ĩno maĩ kuma ndemu ya Ndaka-inĩ, thogora wa igũrũ wa thitima nĩ ũcũngĩrĩirie ũtambia wa maĩ gwĩkururia nginyagia taũni-inĩ cia Gĩtengera, Ngong'u, Rongai hamwe na Kiserian. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mwerũ wa Njuguna.